Turarora uhoro wa gukungũĩra mũtumia na tũkũrora makinya marĩa mũtumia akinyũkĩtie. Ta rĩu tũrakũngũĩra mũthenya ũyũ wa atumia thĩ ng'ima, ũrĩa wakorwo ũgĩkũngũĩrwo mũthenya wa Sunday. Na nyambe ngeithie ageni arĩa manjereirwo, na itanambĩte gũikara thĩ nyambe ndĩmageithie. Ngũmũgeithia ndũgamĩte. Kũhana atĩa, Wanjikũ? Nĩ kwega mũno. Andũ aingĩ magwĩtaga Wanjikũ Kahoi. Kana wa andũ akũrũ. O, kana Wanjikũ andũ akũrũ. Mrs. Gaitho, kũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ biũ. No ũrandire na atumia a ndigwa. Ĩ, biũ. Ĩ, Twĩ kuo karibuni mũno. sana. Asante. Ĩ, na mũigue mwĩ mũciĩ. Ĩ. Nĩ mũciĩ ona kwĩragwo nĩ wa mũtumia. Atakĩrĩ guo. Na ndĩraigua Sunday nĩ mũthenya wanyu. Rĩu haha nĩ ithuĩ tũkire mũtwĩre ũrĩa mũkwenda, no reke twambĩrĩrie nawe nĩgetha ũtwĩre, nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo ndakũĩ rĩ, ũtũtarĩrie wega marĩtwa maku mothe na nĩkĩĩ wĩkaga na ikinya rĩrĩa kana itemi rĩrĩa ũnyitaga harĩ rĩa gũtetera maũndũ megiĩ ũhoro wa atumia. Ah, niĩ njĩtagwo Batha wa Mwangi wa Gaitho na njikaraga kũrĩa Ruiru, nĩkuo mũciĩ. Na rĩu niĩ wĩra wakwa ũrĩa Ngai aheire mũnene nĩ wa gũtetera atumia a ndigwa. Na nĩ ũkĩũĩ atumia rĩu twacoka ningĩ twakĩmekĩra othe hamwe, githĩ ti atumia? Koguo nĩ tiga nĩ category tũmaheaga ũguo rĩ, othe nĩ atumia. Koguo Sunday rĩ, tũra celebrate atumia othe na mawĩra marĩa marutĩte. No niĩ mũno nĩ njaragĩrĩria ũhoro ũcio wa atumia a ndigwa, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, twĩna atumia hakuhĩ mirioni 8 a ndigwa, na andũ acio mangĩkorwo matiikarĩte wega, ciana ciao itiikarĩte wega, nĩ kuga bũrũri witũ nĩ ũrĩ na igeca rĩa mũthemba ũguo. Ndĩkĩaragia ndeto ciao nĩgetha rĩrĩ mangĩhota gũikara wega rĩ, me handũ megũ contribute thĩinĩ wa development na economic status ya bũrũri witũ. Na maũndũ macio nĩmo maheaga thĩna na makanyuma toro. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Nake na haha ningĩ ndĩna mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Yes. Wanjikũ, we nĩ wanoka haha na maũndũ maingĩ twanaragia, ona Mbatha nĩ okĩte maita maingĩ. We nawe nĩ kĩĩ wĩkaga, wĩtagwo atĩa, nĩ kĩĩ wĩkaga, na itemi rĩaku harĩ gũteithĩrĩria rĩngĩ mũtumia nĩ ta rĩrĩkũ? Njĩtagwo Joyce Wanjikũ Kairũ. Na ndindaga Purity, ũnjohere nĩguo ũtiragĩgwĩta Purity. Ndigũkuohera, nĩgwĩtĩkĩra, ngwĩtĩkĩra tondũ nĩ rĩtwa rĩa my late mother. Na ndutaga wĩra wa gũteithia andũ akũrũ. Ndanjĩrĩirie NGO ĩtagwo Purity Elderly Care Foundation in honor of my late mother wakuire nĩ cancer ya colon. Na wĩra wa Wanjikũ wa andũ akũrũ na arĩa marutaga wĩra nao rĩ, atumia aingĩ rĩ, nĩ gũteithĩrĩria andũ akũrũ, the suffering and sickly, arĩa marekereirio aingĩ, no to aika. Nĩ tũheaga compassion andũ akũrũ, nĩ tũ nginya arĩa mena mbeca nĩ tũthiaga tũkamahe compassion. So basically tũgĩ celebrate International Day ya andũ ya International Women's Day, nĩ nguga first thank you nĩ kũ recognize ithuĩ as you in Royal Media Services, nĩ kũ recognize niĩ as one of the women on International Women's Day. Ĩĩ, nĩ wega mũno, Wanjikũ, karibu sana. Asante. Batha, we nĩ wĩkangĩte tũmatukũ tũngĩkĩringithania na mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Nĩ makinya marĩkũ tũkinyũkĩtie tũrĩ ta, kana mũkinyũkĩtie mũrĩ ta atumia, kuma rĩrĩa rĩngĩ twakĩgĩire wĩyathi kana hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kwĩmenya na kwanjia kũmenya ihoto cia atumia? Ah, tũtingĩaga kuga nĩ tũkinyĩte makinya, tondũ ta rĩu he hĩndĩ atumia marĩ wĩra wao nĩ gũikara hau riko-inĩ, marugage na marĩithagie mbũri, magũtuĩra mĩrĩo na kĩ, na mũthuri agĩthiĩ kũrĩa athiĩ rĩ, kana ciana ciathiĩ kũrĩa ciathiĩ, nĩ ciamenyaga nĩ irakora mami wĩ mũciĩ. Nĩ twakinyire tũkĩanjĩrĩria kuona mwana wa mũirĩtu nĩ mũtige na thutha, tũkĩanjia campaign nene mũno ya kũrehe mũirĩtu na thutha na harĩa mbere, tondũ harĩa mbere ciana ci mũciĩ, kũngĩatuĩkire gũtirĩ na mbeca cia gũtwarana cukuru, mwanake nĩwe watwaragwo cukuru, kairĩtu gakerwo, "Waikara haha weterere gũkanahika, nĩ ũkahikara no ũkahikio nĩ gĩtonga." Kũndũ ũcio tũtingiuga tũtikinyĩte, tondũ rĩu ũngĩrora harĩa tũrĩ rĩ, in fact ona nĩ kũgĩte rĩu ningĩ inegene rĩa atĩ airĩtu nĩ makĩrũkire kĩ. Twamũheire kanya mũgĩtũrũga. Ndũĩ na inyuĩ nĩ mwa relax, nĩ mũkĩhana mũingĩrĩga comfort zone-inĩ, mũkĩremwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, haha haha mwanake aratũire rĩ, nĩ atindĩkwo tu aroretio na mbere, nake mũirĩtu moke maiganane. No rĩu he ũndũ wakinyire mũndũ akiuga anake makiuma kuo na mbere rĩ, airĩtu nĩo matoima kuo, reke moke. Moka nao magĩũka na ihenya inene mũno, magĩũka mekĩte atĩa? All the same tũraiga ndarutia na hau, tondũ mũirĩtu nĩ ũcokaga gũtuĩka mũtumia. Na kũndũ ũcio harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, ũrona atumia mathomete na njĩra nene mũno, atumia marũgamĩrĩire mĩciĩ yao na njĩra nene mũno, atumia mararũgama makoiga atĩrĩrĩ, ũũ ti wega, ũũ bũrũri ũrekwo ti wega, ũũ makanitha maraikara ti wega, ũũ andũ akũrũ maraigwo ti wega, ũũ atumia a ndigwa maraigwo ti wega, atĩ nĩ tũkinyĩte gĩkĩro kĩa maũndũ tũngĩaria na tũthikĩrĩrio. Ĩĩ, na hihi nawe tondũ wĩna gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ thĩ hanini, nĩ mũraigua ta ihoto cianyu iragararwo, kana ũhoro wa gũkinyĩra ihoto cianyu mũrĩ ta atumia cithingatithĩtio nĩ mawatho marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na hihi perception ya arũme kũrĩ inyuĩ atumia nĩ mũrona ta ĩcenjetie? Ah, ngwĩciria nĩ kũrĩ ũndũ ũracenjia, although niĩ nĩ ngoragwo ngĩ disagree na maũndũ mamwe ta to the gender rule, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, mũtumia wothe harĩa arĩ rĩ, Kana nĩ mũkũrũ kana mũtumia, nĩ tũtige kwaria ũhoro wa inclusivity na issue maũndũ maya mothe. Nĩ twarie ũhoro wa do something kũrĩ harĩa ũrĩ, make an impact in the society, atĩ ndũgathiĩ ũtige thĩ ĩno tondũ nĩ wa include kĩrĩa parliament kana kũrĩa kũngĩ. Nĩ ngwenda kuga inclusivity ya atumia. Tuge gender balance. Tuge gender balance, no mũtumia nĩ eke kaũndũ harĩa arĩ, nĩ atige gũtinda kũringĩrĩrio atuĩke Kana gũtindĩkĩrĩrio. Gũtindĩkĩrĩrio, gũtuĩke atĩ nĩ atindĩkĩrĩrio nĩguo eke ũndũ. Nĩ tuĩke ũndũ tũrĩ atumia na tũ celebrate atumia arĩa mahotete gwĩka ũndũ individually matagũtindĩkĩrĩrio. So nĩ ngwenda kuga atumia nĩ marecognizagwo, na tũririkane kwĩna atumia aya a Mau Mau, arĩa mahũrirwo hĩndĩ ya wĩyathi, arĩa marugagĩra athuri ao, arĩa mekagĩra andũ ao maũndũ manene. Andũ acio nĩ no twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-recognize na mũno, na recognize my late mother, by the way, tondũ niĩ nĩ andehire thĩ ĩno ona agĩthiĩ. The reason nĩ kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo nĩ ũndũ wake. Nĩ wega. So let's recognize women as well. Mrs. Gaitho, he mũndũ he kairĩtu kanini karakĩrĩ ũguo gakeyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ yanyu na hĩndĩ ĩno kũrĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie, tiga mau watwĩra makinya ma gĩthomo, ũhoro wa ũrĩa mũtumia akuagwo nĩ society, ũrĩa society yoyaga mũtumia, kaiga mũtumia agĩrĩire gwĩka ũna nona nona, na ũrĩa kairĩtu ka thaa ici nĩkĩ kara expect gakorwo gagĩka kwa ihinda rĩrĩ? Kairĩtu ga thaa ici rĩ, one, ũmenye karoka kairĩtu gathomu. Kairĩtu ta rĩu, ithuĩ rĩrĩa twahikaga rĩ, twahikaga tũkahana atumia tu matigwo mĩciĩ ũguo ngugĩte, kana atumia a marika maitũ, aingĩ aitũ nĩguo twahanaga na arĩa me mbere itũ. No mũirĩtu wa thikũ ici, ũrakora mũirĩtu mũthomu na mũthuri we no mũthomu. Kũndũ ũcio ũhoro wa mĩciĩ rĩ, wĩna gathĩna ũngĩaga gũcũthĩrĩrio wega, tondũ ciana ũrona nĩ citigĩirwo airĩtu a wĩra mĩciĩ, and mwana angĩaga kuoya kĩndũ kĩega kuma kwĩ nyina rĩ, noe kĩndũ kĩega kuma gwĩ ithe rĩ, githĩ ndũrona ekuoya maũndũ marĩa ma mũirĩtu ũrĩa mwana ũcio atinda nake? Ũndũ ũcio maũndũ marĩa mekuo nĩ mega mũno, but nĩ harĩ na challenges cia mĩciĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũiganana. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ aiguaga we nĩ wakiri, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ kĩ nĩ kĩ nĩ kĩ, na mũthuri we no taguo. Angĩ nĩ maragĩa na mbeca nyingĩ gũkĩra athuri ao. Kũndũ ũcio hĩndĩ itũ rĩ, nĩ twarĩ na ũndũ watũmaga tũhane o ũrĩa ũhana, mũthuri waku nĩ very key thĩinĩ wa mũciĩ. No rĩu thaa ici rĩ, nĩ ta nĩ tũkũhana tũrahana gũ tone down airĩtu arĩa twĩ nao, nĩgetha maririkane atĩrĩrĩ, mũrĩ athomu mũno, mwĩna indo mũno, tondũ atumia macarĩtie indo oro kũigana, no mũgĩe na maũndũ makĩrĩte athuri, but rekei tũige mĩciĩ na gĩtĩo kĩrĩa gĩ kĩa mũciĩ, nĩgetha ciana citũ ikũrĩre mathagu-inĩ ma ũmũciĩ ũrĩa mariumaga. Ta rĩu ũrĩa nyumaga gwakwa, ngoiga nĩ ndathiĩ gũcera kũrĩa gwitũ, ona akwa aciari akwa no makĩhurũkĩte, nĩ kũrĩ kũrĩa ndaciarĩirwo na ngĩrererwo, nĩgetha ciana citũ citigage gũkorwo hĩndĩ ciothe ciravagabagio bara, tondũ nĩ tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota gũtuĩka mũtumia tondũ ndĩrarehe mbeca iria ũreka atĩa. Ũrarehe. Ũrarehe. Tũhane andũ maracokereria mĩciĩ ona understanding ya atĩ ithuĩ tũrĩ aciari, ona kũngĩkorwo tũthomete atĩa, ona kũngĩkorwo tũhanĩtie ũtonga atĩa. Ĩĩ, ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩongerera na makĩria mũrĩ inyuĩ mũroka gũtuĩka atumia rĩ, mwĩ gatagatĩ ka airĩtu anini ethĩ na atumia. Maũndũ maya Mrs. Gaitho araiga nĩ mũrona tarĩ guo, na kana ground nĩ ĩcenjetie maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa atumia, na makĩria nginya kũhe atumia iturwa cia ũtongoria na gũkorwo atĩ nĩo mena maratongoria nginya mĩciĩ yao? Okay, nĩ ngwenda kuga harĩ atumia nĩ magĩrĩire kũnyitana moko. Ta rĩu Mrs. Gaitho no anyita Wanjikũ guoko. Karo Karugu, deputy governor wa Nyĩrĩ, nĩwe patron wa Purity Elderly Care Foundation, nĩ aratũnyita guoko. Ngwenda kuga atĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ atĩ atumia manyitane moko, mateithanie nĩguo tũhote gũteithia bũrũri. Ĩyo nĩ ũguo nĩguo ingĩuga tũhote gũteithia Wanjikũ. So basically nĩ ũguo nĩguo ingĩongerera, njuge tũnyitane moko, tũhote gũteithania, tũhote gũteithia atumia a ndigwa, tũhote gũteithia andũ akũrũ, tũhote gũteithia andũ arĩa andũ a cancer, na andũ a mĩthemba yothe. Nguga atumia manyitane moko, tũteithanie. He ciũria ireyũrio na maũndũ maingĩ mareyũrio, makĩria andũ rĩu kwĩna atongoria aingĩ mũno atumia, na gũkeyũria nĩ tũrorete nginya handũ ũngĩona atumia makĩoya ũtongoria wa bũrũri na itugĩ iria nene mũno cia gũkũ bũrũri. Ta rĩu twĩna tũrarĩ na governors atatũ, ũmwe kwa bahati njũru arakĩhurũka. Rĩu twĩna governor, twĩna kĩ, nĩkĩ atumia marenda, nĩkĩ mũngĩenda kuga atumia mangĩkorwo makĩenda thaa ici? Atumia rĩ, thaa ici tũtirĩ na kĩndũ tũtarĩ nakĩo kĩrĩa kĩrakua gũkorwo tũgĩtongoria institution ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, including bũrũri witũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twatongoria toguo Wanjikũ aroiga rĩ, nĩ tũkũrehe ũtiganu kũrĩa thĩ? Tondũ thaa ici rĩ, nĩ tuonete mĩcemanio mĩingĩ mũno ĩkagwo, ona nĩ ithuĩ tũthomete na ithuĩ twĩ itongoria, twĩ itĩ-inĩ, no mĩcemanio ĩyo twĩkaga, na wakorwo nĩ ng'endo nyingĩ tũthiaga ona mabũrũri ma nja rĩ, wakorwo nĩ Nĩ policies tũmĩkaga rĩ, nĩ irahutia mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, nĩ iracenjia mũtũrĩre wa mũtumia ũrĩa tũraga arĩmagia, nĩ iracenjia mũtumia maitũ ta ũcio Wanjikũ aroiga watigirwo nĩ ciana ciake gĩcagi na ndarĩ mũrori, tondũ ciana ciake cioka gũkũ Nairobi rĩ, ti gũtonga matongire. Angĩ mokire makuaga mĩkokoteni gũkũ, no mũndũ ũrĩa wĩ gĩcagi oigaga ciana ciakwa ci Nairo ci Nairobi. Kwa ũndũ ũcio rĩ, ndangĩhota kwandĩkĩra nyina mũndũ wa kũmũroraga kũrĩa gĩcagi. Korwo twaneo ũtongoria mũnene ta atumia rĩ, na tũikarĩre itĩ icio rĩ, ũtongoria ũcio kĩrĩa kĩratũmakia ithuĩ ti ũrĩa aikarĩire gĩtĩ, nĩ ũrĩa ũrakinyĩra mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa. Kĩrĩa thimu ĩrĩa ĩratongoria mwaka ũyũ, thimu ya International Women's Day, nĩ ũhoro ũcio wa equality ũkugaga we ndwĩtĩkanĩtie naguo mũno. Gwatuĩka atĩ kũmwe nginya mabũrũri mamwe ma kũrĩa bũrũri wa Rũraya nĩ ũkoraga atĩ gender parity kana ũtiganu wa mĩaka ĩrĩa mũirĩtu ahetwo na mwanake ahetwo nĩ almost 76%. Tũgakora mũirĩtu araheo 24% na mũtumia, na makĩria tũraria ũhoro wa iturwa cia ũtongoria, mbeca iria marĩhagwo, mĩcara na maũndũ marĩa maheagwo na perception ya andũ kuma kũrĩ mũingĩ, kũrĩ society. Atumia, gender equality ĩno, mũrĩ ta andũ anini mũramĩona, we ũramĩona atĩ wĩ ta mũndũ mwĩthĩ? Okay, nĩ njega. It is very important kũgĩa na gender equality. However, ũrĩa Mrs. Gagitho arauga, gĩthomo nĩ tũigananĩtie gĩthomo na thuri na arũme. Koguo rĩ, ona ithuĩ as tũrĩ atumia rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkĩra tũigananie. Okorwo to nginya tũtindĩkĩrĩrio again, nĩ tũthome, nĩ tĩkĩrai gũtuĩka atĩ wĩ mũtumia ngatha, wĩ mũtumia ũkũhota kwĩĩkĩra kwĩĩkĩra maũndũ manene. To nginya gũkorwo there is to nginya hakorwo a man behind you. Behind every successful man there is a woman. Tiguo kwĩragwo? Nĩguo kwĩragwo. So basically to nginya hakorwo hena mũthuri thutha wakwa nĩguo njohote gwĩka ũndũ. Koguo ithuĩ twĩ atumia nĩ twagĩrĩire kwĩyũkĩria, twĩyũmie na twĩke maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka tũtagũtindĩkĩrĩrio. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Mrs. Gaitho, atĩ mĩaka ĩrĩa ĩheagwo atumia na ĩrĩa ĩheagwo arũme ĩngĩiganĩrĩrio hau na nĩguo mekaga kĩgerio kĩmwe, ona gũtuĩka twathiĩ gũtua university cut off ya ya arũme ĩ igũrũ hanini na gũkĩra ya airĩtu. Twĩkaga maũndũ mothe, no gwakinya kuona mĩeke ya mawĩra, ũgakora tarĩu ona ngĩkora gũkũ obici, ũgakora arũme nĩ aingĩ gũkĩra airĩtu na airĩtu nĩ aingĩ in population. Hau rĩ, nĩ tũĩ nĩ hakoragwo gathĩna ka mũthemba, tondũ mũtumia e tũcĩra twĩho anyitagĩrwo, ũgakora nĩ aremwo nĩ gũthiĩ hau hangĩ hegũthiagwo nĩ arũme. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu maũndũ-inĩ ma ũteti, niĩ ona ngeragia gwĩciria ithe tũrerwo tũheo ciake, we have what it takes. Twĩna nĩ ithuĩ aingĩ biũ kũrĩ athuri, koguo tũngiuga ona ũmũthĩ nĩ tũrenda president mũtumia, ona tũtirabatara ũteithio wa athuri. Do you see? Tondũ namba itũ nĩ nene mũno ithuĩ atumia na ciana citũ cia airĩtu. Kĩrĩa gĩkoragwo ho rĩ, andũ nĩ macũthagĩria makoria atĩrĩrĩ, arĩa twananengera itĩ rĩ, matũtwarĩte ha? Akorwo nĩ mũciĩ rĩ, wa mũndũ ũrĩa waingĩrire ena mũthuri wake, nĩ oimire kũndũ kũu ena mũthuri wake. It matters a lot. Andũ nĩ makiraga magacũthĩrĩria, tondũ he mũndũ mwario kwaragia haha oiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mohĩgire mũno, koguo nĩ makuonaga na mĩena yothe yaku nginya kũrĩa ũtareyona. Koguo ithuĩ atumia tũngiuga nĩ tũgũtonya anywhere, tũtirabatara atĩ kũheo itĩ ici atĩ tũiganane, no tũcingĩre na tũcingĩre comfortably tũtekũinĩrwo atĩ nĩ kũheo tũraheirwo. Thikũ ici kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ya atumia matahikĩte na matarenda kũhika, na ti kwaga mũthuri, ndiĩ ndirenda kũhika, ũcio arenda gũikara ũguo. Mũndũ ta ũcio nake rĩ, itemi rĩake eta mũtumia rĩ ha? Tondũ tũtige gũtua mũtumia na ũrĩa wĩkĩte atĩa na ũrĩa ũngiuma na mũciĩ na mũthuri, na mũtumia atige kuonwo atĩ ndanakinyanĩra angĩkorwo ndagĩire mũthuri. Correct. Society nĩ compelaga mũndũ ahike, atĩ kana ũkaigua mũndũ mũtumia nĩ abilemagwo atĩ ũcio ndarĩ na mwana, Wanjikũ ndũrĩ na mwana, Wanjikũ ndũhikĩte. Atumia nĩ marekwo ma make decisions ciao. Your choice. Ndũkarekwo, do not be compelled nĩ society kũhika kana kũgĩa mwana okorwo ndũrenda, na ti kũremwo na ti kwaga. Live your life. Na Atumia nĩ ndũgathutũkanio marekwo. Na ndũgathutũkanio tondũ ndũrĩ na mwana na ndũrĩ mũhiku. Correct. Ta rĩu Mrs. Gaitho nĩ arĩ mũhiku na mũthuri wake nĩ akuire, so ona ũrĩa ũhikĩte rĩ, no amenye atĩ no akore single nĩ ũndũ wa maũndũ matate Niĩ matiganĩte. ndirĩ, niĩ ndĩ single na nĩ kwenda. Koguo rĩ, na ndikũringĩrio nĩ andũ hike. So basically nĩ heo gĩtĩo kĩu nĩ tondũ nĩ kwenda ndĩrenda gũkorwo itakwenda kũhika. Na ndũkoneke mũtumia nuthu. Ndirĩ mũtumia nuthu. I'm a Tondũ ndũrĩ na full mwana, woman. ndũhikĩte. But better still, I'm making a difference in society. Nĩ ndĩra serve humanity, nĩ ndĩratungata andũ akũrũ, Mrs. Gaitho. No nĩ ngwenda kwĩra andũ matige gũtũringĩrĩria twĩke ũrĩa tũtarenda gwĩka, na atumia maheo gĩtĩo, na ndirĩ mũtumia nuthu. I'm a full woman and respected by society. Muhe gĩtĩo na And on the same, yeah, sorry. And on the same note rĩ, no ũkore mũtumia wĩna mũthuri wake na hana ta atarĩ ati mũkenu. Nona ndakenete. Kwĩna mũtumia ũrũgamĩte wega mũno, as she says, kwĩna atumia tarĩ we rĩ. Ararora atumia akũrũ na nĩ wona araiga ona ndarenda kũhika na kĩ. What matters nĩ kĩrĩa kĩrekĩka kũrĩa matũra-inĩ. Akorwo gĩkũrehwo nĩ mũtumia mũhiku rĩ, nĩ tũrakĩoya wega. Akorwo gĩkũrehwo nĩ kairĩtu kanini rĩ, nĩ kĩoywo wega na mũtumia ũcio arecognizewo ta mũtongoria kana ta mũndũ ũreka ũndũ. No gũtirĩ mũndũ wĩciragĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ na mũthuri, wĩna meciria maku makuga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha mũciĩ wakwa wagĩre? Tondũ mũciĩ ti ũrĩa wĩna mũthuri kana wĩ kĩ, mũciĩ nĩwe mwenyewe ũraiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ single, but nĩ kũrĩ mũciĩ ũrĩa ũrotagwo ũkerwo ũrĩa nĩ wa Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ, ũrĩa nĩ wa Mrs Gaitho. It doesn't matter kana mũthuri wakwa eko kana eko, no nĩ ndũgamĩte wega na mĩtũrĩre yakwa. Yes. Kahe kĩndũ kenda kuongerera, tondũ he kĩũria ndĩrenda mũcokie haha. Kwĩna ũhoro ũcio wa atumia kũhahamwo, oppression, mũtumia nĩ ahũrirwo, gender based violence, kũnyararwo. Ta ũyũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, njũria kana nĩ mũteithagia atumia arĩa magĩte ciana thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ ta rĩu kwa mũhiano niĩ nilifunga ndoa, ndekire ũhiki na mũthuri wakwa na nĩ amenyaga ndingĩona ndĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana, no thutha wa mĩaka 5, after 7 years, mĩaka 7, anyandĩkire marũa ndĩ gwake mũciĩ akĩnjĩra nyume gwake, nĩ arenda kũhikania. Anyita kũu no kũhamwo, ĩyo no oppression ĩtiguo. Na ũhoro ũcio wa athuri kũhũthĩra mũtumia kana kũhũthĩra mũirĩtu ta takataka ta karatathi karĩa ga tissue acoke agũikie barabara, maũndũ macio ma atumia kũhamwo na gũkorwo atĩ ihoto ciao itirakinyanĩrio, na makĩria nĩ endwa ao, ti na rĩu ti thirikari na society, endwa arĩa kana mũndũ ũrĩa magĩte ndũgũ. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio mwĩna ũndũ mũngiuga. Niĩ no njĩre atumia meĩtĩkĩre na ũngĩkorwo nĩ mwana, yes, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mendaga ciana, kana mũthuri ta ũcio rĩ, nĩ agĩrĩire kũ-understand, na okorwo nĩwe wĩna thĩna, no okorwo ti mũtumia wĩna thĩna, rĩu no okorwo agũtiga mũtumia ũcio aume na mũtumia ũcio aume athiĩ one mũndũ ũngĩ na agĩe mwana. Rĩu andũ ona athuri meĩtĩkĩre mathiĩ marorwo mamenye kana no magĩe ciana marĩ erĩ na mũndũ ũngĩ. No basically nĩ ngwĩra mũtumia, atumia mwĩĩtĩkĩrei, believe in yourselves, mũtige gũkorwo atĩ nĩ mũrahũmwo nĩ arũme na gwĩtigĩra ũrĩa society ĩkuga. Na notion ĩno atĩ no nginya ũgĩe mwana nĩgetha ũtuĩke mũtumia, notion ĩno atĩ no nginya ũkorwo atĩ wĩna mũthuri nĩgetha ũkorwo wĩ mũtumia, no ũkorwo wĩ mũtumia wĩ mũndũ kĩũmbe. Yes, no ũkorwo wĩ mũtumia Complete. mũndũ kĩũmbe, yes, tondũ nguga atĩrĩrĩ, no ndirĩ mũtinie magũrũ, ndirĩ mũtini mũrute hakiri kana gũtunywo moko, na ti mũthuri ũgũka kũni make complete. It is believing in you, kwĩĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra ũrĩa gwĩtĩkĩra andũ arĩa angĩ, but believing in yourself as a woman, that's the bottom line. Nĩ ngwenda ũhoro ũcio twarĩrĩria, ũhoro ũcio wa gender violence, ũhoro wa atumia kũhũrwo, ũhoro wa atumia aingĩ ona matiganĩte na njĩra ĩtarĩ njega na athuri ao, na nĩo mũrageria gũteithĩrĩria. Amwe nginya nĩ moragĩtwo, no tondũ ona kũrĩ athuri moragĩtwo, no ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia, nĩ hĩndĩ ya violence yatwarĩrĩrio he mũtumia. Niĩ rĩ, ĩyo that is a show of weakness. Ũngĩona mũthuri ũroya guoko agũthe mũtumia, nĩ ũndũ ũmwe na kuga nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya, ona ndaratambũra ũndũrũme wake, tondũ mũndũrũme ahetwo mũgambo wa kuga ũndũ ũgekĩka, stop it, ũgatigwo. Nona kũndũ ũcio rĩ, reke tũtige kuona andũ maroraga andũ aya mangĩtwo nĩ mũhĩrĩga wa Sara, tondũ maigĩtwo moko-inĩ mao, either a brother, a father, an uncle. Mũtumia nĩ aiguaga e mwega ena andũ acio, na korwo twaikara ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ, na mĩrũgamo itũ ya ũmũndũ ĩikare wega rĩ, twagĩrĩire kũiguaga mũthuri akaigua, kana onakorwo nĩ your own brother, akamenya when my sister is there, maũndũ nĩ mega mũno, when my brother is there, niĩ ndĩ sawa na ndĩ safe. Nona no ũhoro ũcio wa kũraga mũndũ, nĩ tũririkanage atĩ kĩrĩa tũrahanda nĩ tũkagetha, nĩ tũgacũthĩrĩria maũndũ maitũ makĩhĩtana handũ. Either my own daughter nĩ akagerera handũ hau, tondũ nĩ ndagereirie mũndũ ũngĩ. Tũtikauma hĩndĩ maũndũ-inĩ ma ũngai, na hĩndĩ ĩrĩa tũkoima maũndũ-inĩ ma ũngai nĩguo tũkũnina ũmũndũ witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, mũtumia ũcio ũtarĩ na mwana, mũthuri nĩ aririkanage mwana ndaheanagwo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Ngai. Mwana aheanagwo nĩ Ngai, na mwana ndagũtuaga complete. Kwĩna ciana ciũragĩte aciari ao, nĩguo kwĩna aciari marĩraga every day. Ta rĩu atumia arĩa ndongoragia a nduga, aingĩ ao mararĩrio nĩ ciana. Mwana mũgima araraga akĩhũrĩra nyina mũrango amũnengere taitũ ĩrĩa ithe atigire. Nĩguo ngwendaga kwaria. Nona kũndũ ũcio ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio angĩgĩkorwo ciana nocio gĩkeno rĩ, kana nocio ingĩgũgũtua mũtumia rĩ, ũcio no tũkĩmwĩte mũtumia kweri? Aca. So harĩ andũ nĩ mamenye atĩ mwana tiwe mũtũrĩre waku akũhe, tondũ nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa kũgĩa nakĩo rĩ, Ngai akũhe rĩ, marere wega. No mahoyagĩre o mũthenya nĩgetha matuĩke gĩkeno gĩaku, but gĩkeno gĩaku gĩtingĩtuĩka ciana. Nĩ wega mũno. Ndĩrenda thome ndũmĩrĩri cigana ũna, mũcoke ndĩmũhe na sekendi 30, mũndũ atirihe na kĩrĩa agakũngũĩra mũthenya wake wa Sunday agakũngũĩra ha. Ndũmĩrĩri njega mũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Cũcũ wa California kana cũcũ wa gĩcukĩ kũrĩa California, America, thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkoragwo ũkĩrorera tabarĩra ĩno itũ ya Inoro rũcinĩ. Mũndũ ũngĩ kanjĩra Njoroge, niĩ ndĩ mwanake mũnini, no ndirikanie atumia acio, after all is said and done, mwakenya wa kĩhiko nĩ Bibilia, period. Mrs Gaitho, mwathani agocwo. Niĩ ndĩ na mũtumia wa my brother wakuire na nĩ arwarire magũrũ na ndangĩhota gũthiĩ, mangĩmũteithia atĩa? Ũyũ nĩ Wanjikũ kuma gwa Gĩtambaya kũrĩa Rũirũ. He mũndũ, he ũndũ ũngĩteithia mũtumia ta ũcio wa brother yake, wa brother yake nĩ akuire? Igua, mwathani agocwo, ndĩ na mũtumia wa my brother wakuire na nĩ arwarire magũrũ, ndangĩhota gũthiĩ, mũngĩmũteithia atĩa? Na atumia acio a ndigwa, tondũ ũcio nĩ gũkuĩrwo akuĩrwo, he ũndũ angĩteithio? Wona ndoima gũkũ rĩ, thaa 5 ndĩrathiĩ Inoro FM, na kũu nĩ heanaga nginya namba itũ ya wabici. Nĩ atũhũrĩra wabici nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kana tũkũnyitana nake, tondũ atumia acio twĩ nao aingĩ mũno. Ta rĩu twĩna kesi ĩ Nyĩrĩ ya mũtumia kĩonje, na mũtumia ũyũ kĩonje rĩ, marĩkanĩra na mwana wake wa twana twake nĩ andũ agima, reke twendie kamũgũnda gaka nĩgetha niĩ ndĩyonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa handũ ha gũtinda ngĩmũthĩnia. No mwanake akoya mbeca akaiga akaunti-inĩ yake, tondũ nyina atĩ nĩ kĩonje, ndangĩhota gũthiaga bengi. No ũhoro ũcio ũgathirĩra oha. We are addressing that issue na maũndũ macio mangĩ. Koguo ndathiĩ kũrĩa nĩ ngũheana namba ahũrĩre, na anyway tũkĩrĩ mwena ũmwe wa gĩtambaya, wa gĩtambaya. No kĩrĩa kũmũteithia nĩ kũrĩkia, tũrarĩkia, mathaa maitũ nĩ mathira. Wanjikũ, no twĩre atĩrĩrĩ, hihi mũthenya wa gũkũngũĩra atumia akũrũ, atumia arĩa akũrũ rĩ, mũthenya ũcio wa gũkũngũĩra mũthenya wa atumia rĩ, nĩ atĩa ũbangĩte maũndũ-inĩ mao? Maũndũ-inĩ ma nĩ andũ akũrũ. Ĩĩ, andũ akũrũ, no nĩ mũthenya wa atumia. No nĩ mũthenya wa atumia. Ndeciria nĩ ngathiĩ gũteng'era marathon. Ĩĩ, nĩ ũgateng'era marathon. Ngateng'era marathon. Ĩĩ, ĩno ya Beyond Ĩno ya Zero. Beyond Zero. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩenda kuga, atumia nĩ maheo itĩo nĩ families. Ta rĩu nĩ tuge nĩ kũrĩa mũciari akua kana aciari matirĩ ho, atumia nĩ magĩrĩirwo kũ inherit, tiguo? Ĩĩ. Atumia othe nĩ magĩrĩirwo Kũgaĩrwo indo, kũgaĩrwo indo. Kũgaĩrwo. Ĩĩ, nĩ arũme anake, tigai gũtunya airĩtu anyu indo. Nĩ ngwenda atumia nĩ maheo gĩtĩo. Nĩ gĩa Ĩyo, kũrũ. ĩĩ. Thank you mũno. Maitũ Tiriha. Rĩu rĩ, niĩ mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ ngwenda kwendera atumia othe maũndũ mega na wega wa Ngai, na njĩre atumia atĩ nĩ tũrĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa moko maitũ. Tũngĩũhũthĩra wega na tũũhũthĩre ũrĩa Ngai arenda, mũciĩ no ikare wega. Na mũciĩ ndiraiga nĩ ũrĩa wĩna mũthuri, nĩ mũciĩ ũrĩa wĩkuo we ũrũgamĩte ta mwene kuo. Kana nĩ waheirwo ciana nĩ Ngai, ũrũgamĩrĩre ciana icio na njĩra njega. Kana nĩ waheirwo mũthuri nĩ Ngai, ũrũgamĩrĩre na njĩra njega, nĩgetha rĩrĩ ithuothe twoimĩra rĩ, tũkoneka andũ manyitanĩte moko maraka bũrũri wao. Ngĩcoke ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ ngĩrĩ tũirĩtu twakwa, nĩ kũrĩ tũirĩtu tũrĩa ndaciarire na nda yakwa, nĩ kũrĩ tũirĩtu twokire gwakwa na ũndũ wa kũhikio nĩ anake akwa, kwĩ airĩtu na no, acio othe ndaiga no atumia, no rĩu ngũkĩmeta twana. Mete Kũrĩ nao. Airĩtu tũrutaga mawĩra nao, mandeithagia mawĩra. Kũrĩ atumia a ndigwa acio tũraruta wĩra mũnene mũno nao wa kũgeria kũnyitana guoko nĩgetha tũkĩre, tũthomithie ciana, twĩke mawĩra marĩa twatigĩirwo nĩ athuri aitũ na twambĩrĩrie mangĩ. Acio othe ndĩmendere mũthenya mwega wa kĩrathimo. Na rĩu haha hena ngeithi nyingĩ mũno mũno cia andũ, ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ. Ngai arokũrathima. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri kũrĩa kĩũngano-inĩ gitũ, nĩ matũthikĩrĩirie mũno na nĩ ndamageithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe kahinda kangĩ ga na nĩ tũkenaga nĩ gũtũhe mweke ũyũ. Thank you mũno. Ndingĩhota kuongerera ũndũ ũngĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you mũno, Wanjikũ. Nĩ ngwenda gũcokeria atumia arĩa ndutaga wĩra nao, Rachel, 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 nĩ atatũ na Othe metagwo Rachel? Atatũ metagwo Rachel, na ndĩ na angĩ wa Mbui Mary. Atumia acio othe na ona my sisters o harĩa mũrĩ rĩ, ndamwish happy International Women's Day. Thank you mũno. Mũtumia wothe kuma kairĩtu kanini ũrĩa wĩkaga, kana ũrutaga wĩra wa nyũmba, kana wĩ CEO, kana we wĩ soja, kana ũrugagĩra andũ, kana ũcavaga andũ, ũguo wothe ũtumaga. Wĩkaga, nĩ tũrakũhendera gũkũ kwa Inoro na makĩria tabarĩra na Inoro rũcinĩ, nĩ tũrakwendera mahinda mega mũthenya ũcio wanyu wa mweri 8 ũrĩa tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũtumia wothe thĩ ĩno, tondũ inyuĩ atumia nĩ tũmwendete. By the way, unaona rĩngĩ ithuĩ arũme nĩ tũmwendete, tunawapenda sana. Mũgĩtũikaikia. Atumia othe mangonie nĩ meyũĩ. Gĩai na mahinda mega, na mũthenya wa Sunday tũcemanie harĩa Homeland gũteithĩrĩria mũtumia ũmwe ũmwe wa atumia sacco ũgwĩtwo Martha Mwangi hĩndĩ ya harambĩ ya baba wao. Niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na ngagũcokeria ngatho handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe ũrĩa tũganyitanĩra nake mũthenya wa Jumatatũ. Homa rĩu nĩ ĩthirĩte, na Ngai enda nĩ tũkonana thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ kiumia gĩũkĩte. Tindia wega na ũgĩe na weekend njega. Thank you very much. Thank you very, thank you very much.